O rĩrĩ bũrũri ũkũrĩirwo maitho nĩ kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19, marigitari a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ merũmĩte kĩni na kuga matigĩtwo rĩu matarĩ na wĩki o tiga kũiga mĩro yao thĩ thutha wa thirikari kũmatirika na kĩrĩa maugĩte nĩ manyararĩte. Ũmũthĩ mandagĩtarĩ a thibitarĩ cia andũ kĩũmbe nĩ manĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ kũnyitanĩra na arigitani arĩa mandĩkĩtwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kũnyita itemi mũgomo-inĩ wao ũrĩa ũtanyĩtwo gũtabanio tarĩki 11 mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte. And I do want to concur that as doctors, both in public and private sector, this is affecting all of us, and we are in this as one family. To appreciate that the KMPDU and the other associations have been able to come here to help us address this concern as Coast Division. Akĩonania matũkũya make ma kwaga kũiganĩra na ũrĩa thirikari ĩroya ndeto ĩno na ũhũthũ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arigitani gĩa KMPDU Chibanzi Mwanchonda, ũrĩa nĩ ũmwe wa arigitani 86 arĩa matigithĩtio wĩra nĩ thirikari ya kaunti ya Mombatha, nĩakũmithĩtie thirikari imwe cia counties nĩ kũbuta marigitari aya wĩra gũkũ makĩrutĩrwo mĩkana. By Monday, if these issues are not resolved, doctors in the private sector in Mombasa and the Coast region will join in on this action so that we bring to an end the mistreatment of doctors in this country. Kũhana ũguo arĩ thikũ ya 32 ya manathi arĩa maigĩte mĩro yao thĩ gũkũ bũrũri-inĩ, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa manathi Seth Panyako nĩ athingatĩte kuga matiraguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa marutĩirwo, makĩmenereria kanjũ ya magavana nĩ kĩrĩa maugĩte matianyitire itemi rĩa gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya ũiguano ya gũcoka wĩra gatagatĩ kao na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na ya Labour ciumia 2 hĩtũku. Sisi tumekuwa na mwafaka na serikali zote mbili kuhusu kurudi kazini, lakini ilipofika mahali ya kutia sahihi ikaonekana kwamba serikali za kaunti zikaanza kusema kwamba hazikuhusishwa katika mkataba huo, lakini sisi tunajua kwamba walihusishwa kwa sababu wafanyakazi wa Council of Governors walikuwa wanahudhuria mikutano hiyo. Rĩu Panyako nĩ orĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra ndeto ĩno nĩguo kũrehe kĩhonia kĩa narua na kũnina ndũgamano ĩno, kuona amwe ao matigithĩtio wĩra makĩrũĩrĩra ihoto ciao wĩra-inĩ. Tunangoja kutiwa sahihi kwa huo mkataba ambao umependekezwa kati yetu na serikali mbili za ya kitaifa na zile za katuzi. Mĩhang'o ya ũrigitani rĩu nĩ ĩronekana gũthiĩ na mbere na gũtharara mathibitarĩ-inĩ na mathĩna marĩa marigicĩirie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũthiĩ na mbere na kũimba, kuona rĩu arigitani a mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe, maabithaa a gĩkĩro gĩa clinical officers, kĩama kĩa maabithaa a ũthimani a laboratory, arigitani arĩa marĩ rungu rwa kĩama kĩa KMPDU hamwe na manathi kuma mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ nĩ manĩrĩire kũnyitanĩra na kũiga mĩro yao thĩ, kuona mateta mao matikoretwo makĩhingio kana kuoywo na ũritũ. Maya mokĩte o rĩrĩ andũ 221 mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19, gũkũ mũndũ ũmwe agĩkua thutha wa gũtorio nĩ morũrũ maya rungu rwa mathaa 24. Ithabu rĩa rĩothe makuĩte rĩgĩkinyĩria andũ 1703, narĩo ithabu rĩa rĩothe marwarĩte mũrimũ ũyũ rĩgĩkinyĩria andũ 97,954.